Ũhotani wa gavana Anne Waiguru gũtuĩka gavana wa kerĩ wa kaunti ya Kirinyaga na umwe wa magavana arĩa marĩ atumia atatũ guothe bũrũri-inĩ watungirwo na mwĩhoko nĩ aikari a Kirinyaga, mwĩhoko ũrĩ kumana na ũmenyo ũrĩa Waiguru arĩ naguo kumana na gũtungata thirikari-inĩ nene. No mwĩhoko ũcio ũkoretwo ũigĩtwo ratiri-inĩ nĩ ngucanio cia mahinda kwa mahinda gatagatĩ ka Waiguru na mbunge ya kaunti ya Kirinyaga igũrũ rĩa kwaga kwĩhokana. Waiguru akoretwo akĩorota mbunge ĩyo akiuga ĩkoretwo ĩkĩaga kũmũhetũkĩria bajeti na kwagagia maabitha a thirikari yake kũrĩa ĩrĩga kũhagũra CEC wa kĩgĩna na abitha mũnene wa barabara ũrĩa ũrarutaga wĩra ta CEC wa barabara, akiuga ma MCA aya mekaga ũguo tondũ kũrĩ mũndũ wa Kirinyaga ũkoragwo thirikari-inĩ nene ũmeraga rũrĩa mekũina. Nĩ ũrĩa tũgũthondeka mbunge ĩyo, no mwaka tũthondeke mbunge tũbote kũruta wĩra. Tũtingĩkoragwo atĩ nĩ ndatũma rori karumande ta rĩu kĩroko ngerwo atĩ gũtirĩ na maguta nĩ ũndũ budget line ndĩna wĩtĩkio nĩ assembly. Nao ma MCA makoretwo makiuga Waiguru nĩ amahũthagia akaga kũmetĩkĩria marũgamĩrĩre mbeca cia basarĩ, akamathutukania harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Tondũ maturetera bajeti menda tũbĩtũkie ũrĩa bana no ithuĩ tũbana mbunge tugaga atĩrĩrĩ tũgwĩkora Wanjiku arenda korũma gavana no implement project iria tũbĩtũkĩtie thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga tũngĩthĩ tũkĩbingũra tũkĩmũinaga tũkĩmũgocaga. Na rĩu ũhũthĩri mũru wa wabici na kwagarara mawatho ma kĩmbeca na ũmũthĩ nyũngũ ĩno ya marakara yaremwo gwĩtiria na ya kunũka. Waiguru nowe gavana ona ahagũrwo nĩ mbunge ya Kirinyaga, no rĩu watho wa kũhagũra gavana thĩinĩ wa watho wa thirikari cia kaunti namba 33 nĩguo ũratongoria mũtaratara ũrĩa ũrarũmĩrĩra. Kũringana na watho ũyũ, spika wa mbunge ya Kirinyaga arĩ na thikũ 2 kũmenyithia spika wa Senate itua rĩa mbunge ĩyo kũhagũra Waiguru, nake spika wa Senate abatie gwĩtia gĩikaro kĩa mbunge ĩyo kwamũkĩra riboti ĩyo na gũtemania thitango icio thĩinĩ wa thikũ 7. Gĩikaro kĩu gĩa Senate no gĩtue gĩgũthikĩrĩria thitango icio ing'etheire Waiguru kĩrĩ gĩothe kana kũhetũkĩra kamĩtĩ kĩũmbe ĩrĩa ĩbatie gũkorwo na masenita 11 na ĩbatie gũthũrima thitango icio thĩinĩ wa thikũ 10, na yona thitango icio irĩ na ũritũ wa kĩwatho ũrĩa kũbatie yambĩke gũcirithia gavana na no ĩkinyie we kana mawakiri make mbere ya kamĩtĩ ĩyo kana mbunge yothe, na harĩ masenita acio aingĩ ao mangĩikia kura gwĩtĩkania na mbunge ya Kirinyaga, Waiguru no kũhagũrwo na gĩturwa kĩu kĩa gavana Kirinyaga kĩngĩoywo nĩ mũnini wa Waiguru Peter Ndambĩri, no mangĩregana na itua rĩu rĩa ma MCA, Waiguru angĩthiĩ na mbere gũtungata ta gavana. No ona angĩhagũrwo nĩ Senate, Waiguru arĩ na rũtha rwa kũhanda cira igoti-inĩ kũregana na itua rĩa Senate. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.